limwe ninyona ngihurwo online ngerwo ondoa watu wenyu kwa kanisa si yenu kaire tuwaka niko ka last one witu na niwe admin wa kanitha uyu. Bwana Yesu asifiwe. Na niĩ nĩ andirĩrĩire na akandeithia. Kwa hivyo tuongea on behalf of the church and then tamaliziwa na Aizo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Baba Askofu nitwatĩĩka. Mom, thank you so much. Mama County, asante sana. Atungatĩri othe mokĩte. Pastor Carol, Pitson, Pastor Frank, Bishop from UK. We are honored. Turi andu akenu na ageni aitu othe aria mokite. Turi andu akenu. Ithuĩ nĩ tuonete Ngai. Ukiamura ndungata ĩno nĩ ndarĩ kairĩtu kao kanini ndĩmũrũmĩrĩire. Anjĩrire nĩ ndatumwo ũkwenda atĩa. Ngĩmwĩra nĩ tũgũthiĩ nawe. And I have stood with him because I know he's called. Not because he's my brother, but I know he is my pastor. He is my covering. That is one thing that I've always known. He is my covering. Tukiambia gwaka ngemwira nitorate bao hanini gukwira uguo riu ta sister yaku ni ta kidogo ndiraona wega no Ngai agituririkana na nikio umuthi uyu twi haha ararutaga indo rimwe tutiramenyaga indo ciake cirouma ku tugakora niekite undu kanitha-ini ngamuria atiriri ndiratigire tutari mbia ciauma ku agatwira Ngai no araheana nginya he hindi twamuririe thire uyu ri tukariha atia. But he has done an awesome job. He has done an awesome job. I'm not saying this because he's my brother. Igebia kwari ate tondu ne brother yakwa ri mungimaka muno tondu wendo uria ngoragwo naguo iguru rwa mutungatiri ni runene. Baba witu atana kwa turaga atwiraga no turaga na ithueri tuthikane na hatire mundu ukamenya because we are friends. But I'm honored that he is my pastor and he is my covering. Okoro heke dokegenagia that he covers me. Ona riria igerema nejo ni andungatagira na ndimukenu muthenya wa umuthi ate Baba Askofu ni twatuhingurira murango na turugaga mirango iria waringaringa miturire itu ni yahinguka. And that is what we believe here, that miturire itu ni yahinguka. We will not be the same again. JCM Rimuru twanarera twanasabio no Ngai ni aturirikanite tungerirwo ni tugaka kigongona gike tutingitikirie ni twaheire ni riuwa tugithuthuirwo tukihurwo ni heho no muthi uyu ri Ngai ni aturathimite kei tutikana tirike Ngai uyu tondu niwe uturirikanite mwako ni twakinyia haha na ni njui Ngai ni agutwika wega. Ngai amurathime na mwike wega na andu ari muru ni ndimwendete. Amen. Thank you very much. Tumpigie Aizo makofi mazuri. Aizo ni atwetagia bia, umuthi ndugatwetie bia. Bwana asifiwe. Our Bishop Ben, my mom, Joy Benson, Bishop Kimani, Maitoa County, na ujereme ku muthenya wa umuthi ndumwe na weshimiwa ageni itu, all protocols observe. Ndamugeithia muriega. Muriega rĩngĩ. Mwathani agocwo. Ni umuthi ndarugama haha ndibia ndiretia no nĩ gucokia ngatho. Our Bishop rĩrĩa turagutanyaga ashirika ni ndĩraria kwa niaba ya ashirika tondũ matingĩhota kũrũgama haha othe. Rĩrĩa turagutanyaga uroragia mundu wetereire ki mundu akauga rĩrĩa mũrango kũhingũrwo ona ni mirango yakwa kũrĩa hingĩkĩte nĩ kũhingũrwo. Uguo ni turagwetereire muno na ni mutukenetie muno na ni ndenda kwaria reke ngwarie ndenie ngiarie iguru ria ashirika ndenie personally ni tondu ni njui ngoro yaku na mutumia yakwa guko ni muira ni ngoro yaku ni ndimiui na ni njui kuma riria mwambanirie nginya riria wari gidi uguo na ni ndakoragwo idi koguo ngoro yaku papacire ni ndimiui na ndenda maundu maria ndenda kuga ndenda unyite wega ni tondu before jokita we Pastor Kim ni ndare mucirika wa online Pastor Frank ona twana hoya nake na thimu ndaria tureti down no ria ndokire we Pastor Kim tondu ni njui ngoro yaku ndiamwitikitie muno sorry muno reke ngwire umuthi ndiamwitikitie muno uguo kira ndekire ona ndi guku ndaturite ndi mucirika wa Pastor Frank
na wachiarede ni toru ni ndano ndikae guka JCM andufie joke gwe Pastor Frank ajire jokere sesi kumanako kana ajire nyambiririe ringi uguo ni ndaiguaga uhoro ucio ndituhire muno no bishop ni ndenda gukwashua mbere ya shirika aya tigwitwo metumite ino ni ngoro yaku kanitha uyu bishop uria tuwakite na maito wa county ari kwa muthenya mbere ria twekire anniversary ni kwenda gukwira riria waumire muthenya ucio muthenya uyu ungi agotuku ucio ciuma ciararire cigiuka muthenya uyu ungi niguo twambirie gwaka kanitha na nduri warugama kuma muthenya ucio within 1 year nduri warugama mundu uyu ni wa Ngai niwe watuonirie kuheana ni atimugathi by the way na no nyende aiko kwi mushirika wa kanitha uyu na ndari arutirwo fomu ni Pastor Kim oeguo kwa iguru aiko ni mushirika na tumenya twikigongona-ini bishop urore thutha gutire mundu ungiagwo kono umwe ni arutaga mbeca ciake agaturutira fomu koguo timugathi na kwaga kugatha gwake thiini wa shirika aya magakoragwo ona mundu ena ciringi 50 ena ciringi 30 ena kindu giake kinini riria twaria haha tiwe witagia ni ithuĩ twitagia ni marehaga tondu ni atuonetie njira mwathani arogocwo uguo ino ni ngoro yaku bishop na umenyitirire ni tukenaga muno riria wokire muthenya wa mbere reke njarie hanini njarie cinyume riria wokire muthenya wa mbere waturie twake karuthingo twendie guoya niguo no karuthingo kau ona twaka tutiarugamire twathire tuthiete riu ni turenda ukiuma guku utige waratha ni turenda kurikia kanitha ino ikare uria tukwenda na within tukirikia kuriha kia giki kuriha permanent turenda kanitha ino ihutie okou rugongo tukirikia uguo ni turenda kwambata tondu turenda kwigwatira haha nigetha twake Sunday school twake irathi haha na twake road store tondu kiu nikio kioneke kiria tuonetie mwathani arogocwo na undu ungi wa murathani muira riria okire haha mweshimiwa atwirire gaka kari kamwana niguo wa muratha gagwitire hindi ya uhiki niguo na ithe mutituritie ndugu bishop nigetha tukinyagie maundu macio na ihenya ri nona ni igite arata ndugike connection na tondu ni uri arata hinya ri we ni nduri arata hinya twikire connection turikangie na tutigaguconora na tondu kuria headquarter ni international ri tukireke headquarter ikoragwo guku na tutigukuhingica tukireke tu headquarter ikoragwo guku ire tigoro ya international headquarter ikorwo ku niguo koguo tunyitirire na ni ndwakwa uyu ndagakugwithia tutikumuhaka maguta tondu ni ehakite niguo tondu ni atuonetie njira koguo ni twagutuma umuthi utige wauga undu mirango ya shirika iyo hamwe na ithuĩ hinguke na ithuĩ tondu ni turi ngoro yaku ni tugwika tondu ni tuĩ tutirabatara kwirwo ni tuĩ ngoro yaku na ni tuĩ uria ukoragwo hana Ngai akurathime na mwikega karibuni sana amen rimwe ninyonaga ngihurwo online ngerwo ondoa watu wenyu kwa kanisa si yenu kaire tuwaka niko ka last one witu na niwe admin wa kanitha uyu Bwana Yesu asifiwe na niĩ ni adirĩrĩire na akandeithia kwa hivyo tuongea on behalf of the church and then tamaliziwa na aizo mwathani agocwo baba askofu nitwatĩĩka mom thank you so much mama county asante sana atungatĩri othe mukĩte Pastor Carol Pitson Pastor Frank Bishop from UK we are honored turi andu akenu na ageni aitu othe aria mokite turi andu akenu ithuĩ nĩ tuonete Ngai ukiamura ndungata ĩno nĩ ndarĩ kairĩtu kao kanini ndĩmũrũmĩrĩire anjĩrire nĩ ndatumwo ũkwenda atĩa ngĩmwĩra nĩ tũgũthiĩ nawe and I have stood with him because I know he's called not because he's my brother but I know he is my pastor he is my covering that is one thing that I've always known he is my covering tukiambia gwaka ngĩmwĩra nĩ toratemba hanini ngũkwĩra ũguo rĩu ta sister yaku
neta kidogo ndiraona wega no Ngai agituririkana na nikio umuthi uyu twi haha ararutaga indo rimwe tutiramenyaga indo ciake cirouma ku tugakora niekite undu kanitha-ini ngamuria atiriri ndiratigire tutari mbia ciauma ku agatwira Ngai no araheana nginya he hindi twamuririe thire uyu ri tukariha atia. But he has done an awesome job. He has done an awesome job. I'm not saying this because he's my brother. Igebia kwari ate tondu ne brother yakwa ri mungimaka muno tondu wendo ria ngoragwo naguo iguru rwa mutungatiri ni runene. Baba witu atanaku aturaga atwiraga no turaga na ithweri tuthikane na hatire mundu ukamenya because we are friends. But I'm honored that he is my pastor and he is my covering. Okoro heke doke genagia that he covers me. Ona riria igerema nejo ni adungatagira na ndimukenu muthenya wa umuthi ate baba askofu ne twatuhingurira murango na turugaga mirango ire waringaringa miturire itu ni yahinguka. And that is what we believe here, that miturire itu ni yahinguka. We will not be the same again. JCM Rimuru twanarera twanasabio no Ngai ni aturirikanite tugerirwo ni tugaka kigongona gike tutingitikirie ni twaheire ni riuwa tugethuthuirwo tukihurwo ni heho no muthi uyu ri Ngai ni aturathimite kei tutikana tirike Ngai uyu tondu niwe uturirikanite mwako ni twakinyia haha na ni njui Ngai ni agutwika wega. Ngai amurathime na mwike wega na andu ari muru ni ndimwendete. Amen. Thank you very much. Tumpigie Aizo makofi mazuri. Aizo ni atwetagia bia, umuthi ndugatwetie bia. Bwana asifiwe. Our Bishop Ben, my mom Joy Benson, Bishop Kimani, Maitoa County na abujereme ku muthenya wa umuthi ndumwe na weshimiwa ageni itu, all protocols observe. Ndamugeithia muriega ringi mwathani agocwo. Ni umuthi ndarugama haha ndibia ndiretia no ni gucokia ngatho. Our Bishop riria turagutanyaga ashirika ni ndiraria kwa niaba ya ashirika tondu matingihota kurugama haha othe. Riria turagutanyaga uroragia mundu wetereire ki? Mundu akauga riria murango kuhingurwo ona ni mirango yakwa kuri hingikite ni kuhingurwo. Uguo ni turagwetereire muno na ni mutukenetie muno. Na ni ndenda kwaria reke ngwarie ndenie ngiarie iguru ria ashirika ndenie personally ni tondu ni njui ngoro yaku na mutumia kwa guko ni muira. Ni ngoro yaku ni ndimiui na ni njui kuma riria mwambanirie nginya riria wari gidi uguo na ni ndakoragwo idi. Koguo ngoro yaku papacire ni ndimiui na ndenda maundu maria ndenda kuga ndenda unyite wega ni tondu before jokita we Pastor Kim ni ndale mushirika wa online Pastor Frank ona twana hoya nake na thimu ndale atuleti down no ria ndokire we Pastor Kim tondu ni njui ngoro yaku ndiamwitikitie muno. Sorry muno reke ngwire umuthi ndiamwitikitie muno. Uguo kira ndekire ona ndi guku ndatulite ndi mushirika wa Pastor Frank na wa charity ni tondu ni ndanora ndikaye guka JCM andufie joke gwe Pastor Frank ajire jokere sesi kumanako kana ajire nyambiririe ringi. Uguo ni ndaiguaga uhoro ucio ndituhire muno no Bishop ni ndenda gukuashua mbere ya shirika aya tigwitwo metumite ino ni ngoro yaku. Kanitha uyu Bishop uria tuwakite na Maitoa County ari kwa muthenya mbere ria twekire anniversary ni kwenda gukwira riria waumire muthenya ucio muthenya uyu ungi agotuku ucio ciuma ciararire cigiuka muthenya uyu ungi niguo twambirie gwaka kanitha na nduri warugama kuma muthenya ucio within 1 year nduri warugama. Mundu uyu ni wa Ngai niwe watuonirie kuheana ni atimugathi by the way na no nyende aiko kwi mushirika wa kanitha uyu na ndari arutirwo fomu ni Pastor Kim oeguo ko iguru aiko ni mushirika na tumenya twikigongona-ini. Bishop urore thutha gutire mundu ungiagwo ko no mwe ni arutaga mbeca ciake agaturutira fomu koguo ti mugathi na kwaga kugatha gwake thiini wa shirika aya magakoragwo ona mundu ena ciringi 50 ena ciringi 30 ena kindu giake kinini
riria twaria haha tiwe witagia nĩ ithuĩ twĩtagia nĩ marehaga tondũ nĩ atuonetie njĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo ĩno nĩ ngoro yaku Bishop na ũmenyitĩrĩre. Nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa wokire mũthenya wa mbere. Rekei njarie hanini, njarie cinyume. Rĩrĩa wokire mũthenya wa mbere watũrire twake karũthingo twendie guoya nĩguo no karũthingo kau ona twaka tũtiarũgamire twathire tuthiĩte. Rĩu nĩ tũrenda ũkiuma gũkũ ũtige waratha. Nĩ tũrenda kũrĩkia kanitha ĩno ĩikare ũrĩa tũkwenda, na within tũkĩrĩkia kũrĩha kĩya gĩkĩ, kũrĩha permanent, tũrenda kanitha ĩno ĩhutie o kũu rũgongo. Tũkĩrĩkia ũguo nĩ tũrenda kwambata tondũ tũrenda kwĩgwatĩra haha nĩgetha twake Sunday school, twake irathi haha na twake road store, tondũ kĩu nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa tuonetie. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũngĩ wa mũratha nĩ mũira, rĩrĩa okire haha mheshimiwa atwĩrire gaka karĩ kamwana, nĩguo wa mũratha gagwĩtire hĩndĩ ya ũhiki nĩguo, na ithe mũtitũrĩtie ndũgũ Bishop, nĩgetha tũkinyagie maũndũ macio na ihenya rĩ, nona nĩ aigĩte arata, ndũgĩke connection na tondũ nĩ ũrĩa arata hinya rĩ, rĩ ndũrĩ arata hinya, twĩkire connection tũrĩkangie na tũtigagũconora. Na tondũ kũrĩa headquarter nĩ headquarter international rĩ, tũkĩreke headquarter ĩkoragwo gũkũ na tũtigũkũhĩngĩca, tũkĩreke tu headquarter ĩkoragwo gũkũ, ĩrĩa ĩtigarwo ya international headquarter ĩkorwo gũkũ nĩguo. Koguo tũnyitĩrĩre na nĩ twakũacua ũyũ ndagakũgũithia, tũtikũmũhaka maguta tondũ nĩ ehakĩte nĩguo, tondũ nĩ atuonetie njĩra. Koguo nĩ twagũtũma ũmũthĩ ũtige wauga ũndũ, mĩrango ya cirika ĩyo hamwe na ithuĩ hingũke, na ithuĩ tondũ nĩ tũrĩ ngoro yaku nĩ tũgwĩka, tondũ nĩ tũĩ tũtirabatara kwĩrwo, nĩ tũĩ ngoro yaku na nĩ tũĩ ũrĩa ũkoragwo hana. Ngai akũrathime na mwĩkega. Karibuni sana.